no nginya urore uyuthi waku rora ubanga nikio fa urorera Timotheo ndukana reke mundu akoire tondu we mwithi hindi yo nagirio uirwo niki nigetha uhote kugia na mithingi. Continue. Menya ureke mundu o wothe akuire ni undu wi mundu mwithi ni kaba utuike kionereria kuri andu aria etikia uhoro-ini wa miaririe. Aya, be an example to people. Hema udomana tu tukuhutia tungihota mweka na meri ni wega nituguka time wengi ate utuike kionereria hari andu aria metikitie uhoro-ini wegie 1 miaririe on ndenda tuthika hora 1 miaririe na undore haha riu theini wa levels iria mundu aigaga nigetha ciare kindu gitagwo standard. Kindu kia mbere he mundu ni miaririe, the way you talk no itore tumaga andu makweherere, no itore tumaga andu makurege. Miaririe yaku no ikuhe spirit of rejection. Miaririe. Do you know why? Miario na cieko psychologically ni ikoragwo inyitanite muno. You will always find yourself doing what you talk most. Demo vudithi hanini kindu kiria mundu aragio horo wakio muno nikio atuikaga. Nona andu amatura mauga horo wa mehia mehio haria thi mehia Ngai nathuire mehia torio yo thingu Ngai nathuire atua mehia na banene yao mekoraga andu mainene muno. So what you talk about most is what you think about most. Yes. And it might be your character. So imanini we mundu uria wandikire maundu ma utharia more than any other person In the Bible. That's in the Bible. Na niwe nginya weraga murio muru wakwa wimenyagirire atumia muru wakwa mumaraya ri atuaga mundurume okienyo kia mugate muru wakwa thimari ndaikaire hakoro konjo-ini Jona kimona gathiri tore matari ogigitungitwo tore mutu akiaria akira muru wakwa uhoro wa aka. After talking about it no wari na tumia ngiri emwe ucio wakananagia. Because who to talk most out of the abundance of the heart the mouth speaketh. Kuma muihoro wa ngoro niguo kanua kara. Kuma ni ono muthirira gukwira kiria uri aragio horo wakio muno nikio ugutuika. Tondu every speech is a prophecy. Ogikara kiuga ni ugukua ciugo cia kanua ni activateaga maundu practical. Mugikara na mundu ukaigwa rakoro horo wa deal ukamenya mundu ucio nenda gwikira deal mutwe waku na enda gukwira nona tungihota kurehe thimiti kuma Tanzania tukaguraga thimiti ucio $600 guku tukendia $750 hau ni turona $150 o muhuko-ini wa thimiti. Mundu ucio nenja gukuria hakiri cia iranjugura ndirakwira nenja guku prepare kwanja kuhiga na kumenya maundu nigetha ume gwa tata guo. Lazima utoke kwa auntie yako waje kumenya life waje kumenya mutu umaga atia. By the way mutu wa gimora umata thiko ici juri 90 bob. Haya 90 bob. Shukari umaga atia kilo 150. Mugate umaga atia brother 50. Mashani umaga atia mara manini 20. Tissue umaga atia ndogo 25. Yani hata themego kuna mahasora muramenya ai gotire mundu ajira ni anti yako oguraga. This is how you start knowing muturire andu aria oikaraga nao. The language they talk is the language you start talking. Ukikara na andu marauga machine yako pakiria yumaga $800 na tungigura machine yo na turiana no tote gwikiraga iria rito na riu kanja kumenya na wanje gwiciria refo muthuri mmoja erire tire na ndarikire kumenya nema ngamenya thina na wathira maisha-ini makwa rira ngatiga kugio ni $1,000 rira ngatiga kugio ni $100 sorry rira ngatiga kugio ni $300 8 9 thina wakwa kinye $1,000 na nyanjie gukonde handle stress yakwa irauga ingiona $1,000 ma no njikiona akinjira muthonyo ucio kamenya no watonga no angikorwo no muthi uragio ni igana ati thina waku ni igana tu thina waku ni 50 ukamenya nginya gutuika muragani chances ni high tondu nduri kindu utangiuraganira tariu anake manyu wa karikari na banene they become metagwa hitmen for hire
tondu arabatara mundu kumugurira ikombe igire cia nyamu iyo koguo ndari na mbeca nyingi ara need anyua tu level yake ya thina kinyita hau na amuciririe. But when you raise your game wajie kugiwa ni ngiri wajie ciro horo wa ngiri yo niyo ciaraga thina wa igire thina wa ngiri ririo gathira okaga wa igire riria wa igire ugathira urokaga wa ithano ririo gatiga kugiwa ni ngiri ithano kaje kugiwa ni 10 na wetikie niguo fiu ri he mundu ha thina wa ketha ici ni ngiri 100 angiona ngiri 100 ri athie hari ungi ni ngiri 50 na tareke twarie sincerely thina wa kudroka sita ici ntabia cigana Milioni 1. ya ungiona milioni we sawa muciririe-ini waku ungiona mbia cigana umenya riu ni uguo ona ndirenda 1.5 1.5 no wambie kiundu aya twithikiririe haha yani mundu uci karite ndagika mathabu kauga kaundu karia ndenda kwanjia ndena 1.5 nie ni ndathie Monique ni tabia cigana 1M. 1M. I thank God your minds are changing. Hatina mundu wina thina wa 50 sorry when tabia cigana 5 million 5 million no wambiriria kiundu kira ki mutwe madam ni ta cigana 1 million. 1 million ukikorwo na cioguo maisha maku no amaikia handu hangi 1 million. I love this na no nyende muno mwicirie tara no na indo ta ici tu Saudi no rona turatuire guku tukomboraga Saudi ya mundu ciringi 15 daily mweri ni bia cigana 60,000 mweri omwe na mundu ucio kindu arahuthira thitima ni itu aikaire the haria oguo tu asimairite akambatagia to levels tu 15 ikaingira na ni mathaa matatu akainuka undu ungi na no akomborithie hwaini na rucio no ke event na indo ici ciothe kuringana na ici citu turagurire irato costire kindu 1.5 oguo ni kuga ndaba ciugore 1.5 angiona tu agure indo ici ni au mwanethe na kau niko kwajia gwiciria riu tandu na tonginya wambiririe na ici mundu nambagia na cia matano agathia kiongagirira mundu ucio thukumaga ikaire thi tu no turi andu haha hakiri ciaku ni ithe muno tondu miario yaku ri let me tell you and I repeat again what you talk kiria waragia nikio wenda kuigua kiria waragia nikio wendaga koguo ngikorwo discussion ciaku ni cia wana ni uri ethaga andu a wana makuongerera wana nawe ugatura muturira wa wana wahika ni ukahikia mutumia wa wana mwaciara mugaciara kana ka wana na mwagura nginya ng'ombe no ya wana ni ile irekaga na iria the cow has refused no ngicenjia mwiciririe wanjagia gwetha andu meciragia repo yo no thaa ici ndigwitikia ciro eko thina waku ni milioni 1 my sister eko thina waku ni milioni 5 eko thina waku ni milioni 2 riu ni ukwanjia gucera na andu meciragia horo wa 100 you must raise your game nigetha umenye nayo milioni 1 yonagwo atia tondu eko nduri muici ni thithinagirwo kuoneka I know ni thithinagirwo kuoneka na mundu akora gereire maruo-ini maingi muno kwa ile ndathire ko bargain ngari kwa muthuri wetwo Charles warahoka uratoire MC Gikuyu na ndiye kana aracokire na ndathire ko bargain ngari itari ona 10 ngeingira mucii ngiuga ndironete ngari yanyu te radio ngiro kewitro muthe na ndire kindu ndathi gwithima tondu mundu rorwaga ngudi atanaikia amba gucibanga na kamba gathakanga nacio ndarigago muno ni kiandu ngudi mathakaga uguo kiwanja maturaga uguo tondu kwanja kuu ni kwamba ku build confidence kwamba guthima uritu na gusikia the enemy ngimenya okay ndathi ko bagini ngari ndenda kuigua rugayo ora mundu athokoranaga ngari ngeja kunya kwirwo ngari no ni ya mwaka uriku ngimenya haha ni iroragwo mwaka tugikinyania ngari iyo 40,000 ciare ngari iria cietagwo ng'othi ciakuaga Gikuyu na Wangigi twakinyania 40 ngimera mande rucini nirio ngaroka kuriha ndakura uguo tutire tuona na muthuri ucio ringi ona umuthi tondu nie ti ngari ndagura my sister tokiraga hindi imwe ugathie Toyota Kenya tugathie ku ukorie no yumaga atia ugacoka kamwe ugathie ukaingira DT Dobe ukerorera bathi na marori no gathirurukio ni andu a sales tatatu kwa Johana ukihana kugura kaci uguo mugathiruruka ku kihuraga mbica no kahurirwo hari imwe wacoka mera nyandikira invoice ugatiga email utumiro invoice cie imwe no kainuka email ni yaku
na uthome kana uikare ti mundu ukuria tondu kiria kia mutwe nikio wara nikio Timotheo arero ni ithe Paulo utheane utuike example na miaririe henda wahingura kanua you talk wealthy, you talk hope, you talk success. Kanua gaku tiga kunina mundu othe youthful wagiro guciara maciaro number 1 magwikira andu hinya wetu wako holithania wetu wako separations wewe kiugo kia mbere ni kucenjia mind toiro tutu turauma form 4 togitotire tware ya maisha togitotire amwanyu haha ni mahurangite ithuki mundu ayoka kuhorera hati nginya kindirie kanitho ni muonie mwaki amwanyu mahiuritio left right and center amwanyu kinya mundu gakinya kuririra Ngai turia tumu ni tuo tuingi turia tuthiu otire dawa engeruta ndatoi otire kona ke ndagitari wa abortion atoi no problem mau ni maisha muturire we wathina maingi ni wekire wagire gwika ni tutu turoka gatanagira haria wagerire ugakanyita ukugakira kengure mwari wa baba na mundu ahego story o mugithia ringi ni fellowship murauma hao kaino kokera kengure my sister ma ino thi no agiro kwimenyagirira muno koja no andu acio cio retwo hau ndani kamenya ni andu ega na ni aringa itu no na ndabaci ndukamumenya ni andu ega no ukamenya go andu acio ni marikanya mukarumaga mo na karuma ugathi ukimuya horo ni ndarumiro ukamuya horo ni ndarumiro ndauma form 1 ndarumiro ya mbere go kanumiro gwera mbere ndarikia cukuru mani nyonete ruo marwa kurera icangitigane no muci na kanya mukau karuma mundu mwene ni oraga na korana nako na uthithio kimuya horo no waikarogo werorera mundu agithira ugage reke onake one uria ndonire gutire thomaga na rene ni one uria ndo you will not be of any good help amwe ha ni mahikite nginya mundu akageria kihiko gikarema reke ugathio gacamania na daimono ya mundu kana aciari makuingata you should be miario yaku it should set an example. Number two no do time na mundu orethe aria makipaga time Pastor Bull na wa mithiire iria yagireire hau ni hoki na wa mithiire iria yagireire na wa gatatu na wa kwendana na wa gwitikia ona wa guikara na mutugo mitheru ona wa guikara na mitugo riu tiga tondu kunu tugoka ketoke number 2 na wa mithiire iria yagireire mo yuthi angiaga go keep levels na kiugo kiu mithiire riria wi mundu mwithi na kira gitumaga ciari matuhure ni magishape mithiire tondu mithiire ya mundu niyo iraga mundu no mithiire na gikuyu ri mutikanjete ni muthiire ti u tiaga uguo niguo muthiro ra wagireire aca tikurongaria maguru uguo ti ndoka na mukire uria wagireire mandiko marauga tuthiage na muthiire tiru nginya kiuma kanitho kagio turerirwo tuthiage na mithiire ti uguo. This is about character. Mushera na mukodo akundukaga ota ciugo icio gutire mwana utari wero ni muciario na aramarererwo ni cucu wao ugikanio character ukiamuranio na character ya mundu muna todo character njoru ni uragaga good morals. Yes. Oikorwo mundu mwega no uracera na character buthu mithiire yaku ni kugonyorwo onayo. At the end of the day ni ugakorwo wi mundu useless na reke ndimwira kindu kiega guku thi ni kira giothe muciari wa mundu akoragwo nete thini wa mwana wake acoketaga kiona akura gutire kindu kiega ta muciari akiona kiria handire thini waku ukionga tondu nginya mikorera yuraganaga ona huri maraya na tunyani riria mari twana nyondo-ini cia nyina na ciaro-ini cia nyina metagwo maritwa magoro. Mwana muciari akoragwo akirongoreria mwana kimwiraga uyu agatuika gutire disappointment nene he muciari ta wagite gutuika kiu kiarigireirwo na gutire kindu kingi guku thi kingi kwamurania na destiny tiga character. Come on, tiga character. Character no itumio thi mbirira-ini before time. Character no itumio thi njera unnecessarily. Character no itumio ture wi mundu useless. Na character ya mundu ni ituma gukore mundu rume wa miaka
50 na nĩ hĩndĩ ararigitha tha 50 years na nĩ hĩndĩ anakana ka mbere 50 years. Character nĩyo ĩtũmaga mũirĩtu areke kũhika hĩndĩ ĩrĩa eirima, hĩndĩ ĩrĩa weirima, tondũ wĩna mĩtugo ĩratũma ũigue ndũkwenda responsibility. Hĩndĩ ĩrĩa weirima nĩ mũranyitana kĩndũ roiga ũkorwo weirima nĩ kuga hĩndĩ ĩrĩa wĩkuo. Ngari ĩrĩa ĩrakua ĩragwo nĩyo weirima. Ngari ĩrĩa ĩrakua hĩndĩ ĩyo yaingĩra harĩa ikuagĩra ĩkaigĩrĩrwo mbaũ igũrũ ĩragwo nĩyo weirima rĩu, nĩyo ĩrarĩa. Yarĩkia yehera yakũra gũkerwo ĩngĩ nĩ ĩingĩra irima rĩu harĩa ngari ikuagĩra hetagwo irima. Rĩrĩa arĩ irima ũkarehe pride, ũgakorwo wĩ too proud tondũ ũracera na andũ too proud, ũkarega arũme during your time, during your season. Njugire ũhoro wa levels, tondũ rĩngĩ ndwacemania na mũndũ gũkũigĩra levels kana gũgũteithia kũiga levels wĩ mũnini, nĩgetha ũkaroraga thaa ta ũrĩa ngwĩrire, nĩgetha mathaa maku ma kũhika ndũkaregane hĩndĩ ĩrĩa ũrorio. Ti kuga worio ũkĩhike, na gũtirĩ mũndũ wagaga opportunity ĩyo, but some mauga ndenda kwamba gũthoma kũhika ndeciria aca ti rĩu ndikwenda kwamba gũtonya kĩhiko-inĩ ngareke nyambe nginyĩre kĩ, ndenda gũthoma kwamba gũthoma, ndenda ndingĩtiga mami for now na nĩ mami ehokete, ndenda ngamba kuona kĩ, ũkabatekwo nĩ time ĩrĩa rika rĩaku rĩahika rĩu wewe kora wĩ wiki gũkũ na mohiki marĩa marekwo nĩ matũtũ tũngĩ twĩ thutha waku twaumire cukuru mĩaka 6 thutha waku, hatirĩ kĩndũ kĩngĩ ũgeka tiga kwĩrwo nĩ ngoma wĩbange rĩu wĩyumĩrie we. Mau nĩ tũrĩaria hĩndĩ ĩngĩ. Mĩthiĩre-inĩ yaku character ĩrĩa ũsetaga atĩ ũyũ o nĩguo mũtugo wakwa, mũthiĩre wakwa nĩguo ũkũheithagia rĩtwa rĩrĩa wĩtagwo, na nĩguo ũtũmaga wĩhokerwo kĩrĩa ũkĩhokerwo. Ũmũthĩ ngwenda wainũka kana during your free time wĩke kĩndũ gĩtagwo self evaluation, ũrore nĩ kĩ, nĩ up to what level ũngĩhokwo. It's not a wada tarũgama inyuerĩ ũguo mũikaire wega mũno, tarora na kũu, tarora ina kũu. Andũ acio no mũkũrũ kũrĩ ũngĩ, nĩ ũcio mũraihu kana nĩ ũcio mũnini, no ũkore family rĩu ndorai mamu aya erĩ tuge nĩ sisters na nĩwe marerete nĩ amoĩ, nĩoĩ mĩtugo yao, mĩthiĩre yao, atĩ agĩtua gũthiĩ handũ ndangĩtigĩra ũyũ mũciĩ, na nĩwe mũkũrũ etagwo ũyũ mũnini wĩtagwo ũũ, akamwĩra Njeri nĩwe wĩkũ, ũrore mwana, ũhe mwana irio, wanũre nguo, kũngĩtua kura menya kwĩ mbembe ciĩ nja, ũhingĩre ngũkũ, ũrore ngui itikare matumbĩ, agatigĩrwo mawĩra. Aciari matigagĩra mũndũ mawĩra ta 18 nginya kũrora ngui ndĩkare matumbĩ, na thaburia icio cia ngima wĩkĩre maĩ nĩgetha yagunya, ũthambie mĩkũro ĩyo ũite kwa ngũkũ, ndũgaite nja. Yani maũndũ na tũtiandĩkaga handũ na mũndũ naririkanaga, na ingĩkorwo itacokete wone nĩ kũratuka ũkame na iria rĩu ũtherũkie ũhumbĩre, na hĩndĩ ĩyo kĩirĩtu kĩao kĩrĩa kĩnene gĩkũu. No nyina nĩoĩ ndangĩmũhokera nginya kana kao ka nyondo, tondũ mũthiĩre wake, mũtugo wake ti trustworthy, character yake ndĩngĩigĩrĩrwo any weight karaithi. Nĩ nĩkĩo mũndũ ũrĩa wakire ngari akire pick up nĩgetha ekuage kamũrigo kanini, agĩcoka ho agĩake kĩrori kĩa magũrũ 6 gĩkuaga mũrigo ta ũcio, agĩaka kĩa magũrũ 10 gĩkuaga mũrigo ta ũcio, agĩaka kĩa magũrũ 3 gĩkue mĩrigo ĩrĩa tũngĩ tũtanakua. Tamenya ũguo nĩguo wagĩrĩire o ũrĩa ũrongerera mĩaka, weka one birthday ũkamenya nĩ wongerera capacity ya responsibility. After every birthday ndorokasi nĩ ũrunge korwo kĩrico nĩ rwariconaga 2016 atĩ kĩmwĩcirĩrie gĩaku na kĩmwĩkĩre gĩaku no ũrĩa wekaga 2014. O waruga birthday, be more responsible. Amwanyu haha ndamũrora mothiũ manyu, mĩrigo ya pick up nĩ mũritiganĩte nayo, amwe marakuoya magũrũ 10, angĩ mũrorete gũkua magũrũ 32. That means you can have a family, you can take care of your children, you can take care of yourself. But some of you are not even able to manage your own selves, even to manage your own selves, even to work on your own selves. Your character does not allow you to work. Ora mwageithania na mũndũ message karumirira. He mũthiri mũrata wakwa ndikũgweta rĩtwa reke no athiana Range Rover. Na nĩ endete mũno ndeto cia Range Rover ikiario. Ũngĩendia ũhoro wa ngari ingĩ nĩ aiguaga ta tarakena
na riu tondu aragia guciti hanini anjiraga ndureke twarie ndeto cia tumacini muthuri uyu riu tumacini ni Range Rover werigite kuhorera thimu anyway thino ina maundu maingi muno tuthiite handu I think twari ginya na Reverend Royce handu twari utuku hari na kurathima mwana twari ni gongona kurathima kana ka muthuri aciaritwo handu agatuo ni murio muthuri ucio ni happenire okugeitheni na muiritu umwe hau na magikimenyana na akimumagaria nigetha thi ngari ni akiona arathi na Range Rover. The following day message ile muiritu ucio andikire mwirire nie ndikuria maingi ta ungurire oka getoka kapit unguriro kavit tu nigetha riria wanjeta ngokaga nako nake muthuri ni muthuri fane ni mundu fane amucokeirie ugiuka kureheki kiurare na vit kiu gitange kuwe kana nduthi akimura kindly ndukana horera thimore ndedo rore character wacemani na mundu muthe the following morning wetia ngari ona tiga ki ngari vit no heana ginya muthemba. I'm telling you, like I did with you adwaito, you must work on some areas. Twina ruciaro very irresponsible. Ugiciriana ni rimwe mami wito atana kura muno ni ndimurehe guku rimwe githomo-ini kia yuthi mumurie ciuria tondu ni angaire uge wake gicunje kia 60 uguo na irera iria anahe na rimwe ndimuragia mami mwanaga atia mwonaga mbeca atia mwatureraga atia akabundithio horo wa kurima kahua-ini urihwo na itina iria warimira na mbeca iria monaga na management yao self management no ngitwiria ciari ingi atene na maciarire athoguo na aria maciarite anene oraraigwa guku aforithi na thamaki aria marathana including Jomo Kenyatta ni andu mari very strict na kumanage indo ciao na matiari itheru na mbeca ciao na matiari itheru na ciana nie ndirarigwo rimwe ndimurora gugu ngarigwo mumite ku nie ndamenya bara iria twana horo tutuike ora twahanaga uhoi uyu uhoi hede mwe tukithaka na njeri witũ bara oguo tukiruga ndire twarugaga nyamu iho toikagia kanyamu guo kana kahiga kana gateni ocoko karuga tuthanduku tu oguo giuthi kiari ho no mwakiririkana tu nyamu tatu twiri karuga kakinya kau eko kagaruka karuga gaka nagaka ekinya kagaruka tukiruga giuthi no mwaririkana hakihitukira muthuri tukiruga guo na njeri akimura we mwega na nikimura we mwega njeri akimura ndukihe ciringi na nikimura nani he ciringi mami amucie ni arai he muthuri agitwira ndire ndona riria ndoka nacio ndimuhe urona toka ona ri turaherera ndihitukira ni muri njuria ni ugoikara na njeri akamuria ni ugutu ni ugicoka na ningimuria kana ugiturehere thwiti muthuri oguo muthuri ucio akihura kona ndaigire mami uga Gitahi tokai na muke na njeri tugithie tutengerete njeri akiingira twikinya nja tukirwo ta ingira hau nyumba muhuhire mwaki ucio wakane mami oyete meca kwagekira riko na ndanahuwa mwaki tathi muhuhire mwaki ucio wakane ni ngethie ngiwa muturio na kenjeri agituria maru mwena oria tukenja toigire tuyanĩrio ithuerĩ okai akihinga matwahurirwo ngai na reke ngora mangora ndũrĩ wahũrwo nĩ mũndũ bara ko ndũrĩ wahũrwo nĩ mami ndũrĩ wahũrwo we ũngĩmenya mũndũ ahũragwo ahũrĩtwo nĩ mami bara ĩrĩa twahũrirwo mami akũhũraga agakũrĩa na magauka agagwĩkĩra cumbĩ ukahurwo icinga yani nginya rimwe tuonaga mami tari kuhewa hetwo ithui ni twahurirwo kuhoya ni umuthe tamenya ni ndegu ya nginya wakora mundu he nyonaga mami te kuga Gitahi oka uhere mwaki riu ndigitwo atiriri ruciaro ruru rumite ku wathina guko bara ukore anake kiuratigira jesi ni mwi ruhoyo niki uratiga ndugitige kindu
kiundu githukitie o mundu o character wa andu ethi wageithia muiritu ni ruhoyo wageithia mundrume heci na uria wageithia yani we are even in fear na nikyo njiriritu na meguku anjiriria gwetha wira wirihire nyumba wirihire irio nigetho menye arume hatire handu menjaga mbia nigetha wona mundrume ugatiga kwambiriria na gwitia character itomaga mundu ehegitio. Your body is not for sale. Na kwa he mundu ina body for sale other ishauge to tangathe ha main service tuge hena muiretu kana mwanake wina anybody for sale. Point in about that to you my love to tikohuti omuthi no ni togoka ho nigetha ngwire even your love is not for sale. You should not love for money. Turathi gwika hiki thainge thutha wa service uhiki wa mundu mutumumu mundu kwani gwake ni thina, but a woman somewhere found love in him. But the love is not for sale. You'll be useless. Rĩrĩa ũkũnyita character yaku ũmĩtũre marima ũmĩtũra tũre marima ũmĩtue kĩndũ gĩa tũhũ mũtugo waku ũkorwo mũtugo wa gũtũma andũ more mũndũ nginya mũngĩathiĩ nake 1 kilometer ũkorwo wathoma kana wohĩga akũ drop tene mũno angĩ nĩ ũhonoku wa ũrimũ uhonoku urimu gutuma nginya uterwo uraraigure haha Apostle Gigi atwira akili wapi kichwani roho Yesu rohoni na pesa mfukoni. Nie ni ndateo ngari-ini ni uhonoku wa urimu kuri mundu honokaga akahana muguruki agathukia character nginya ugathia yani nginya watwarwo ni muiritu urahikia kwao urahikia rahavuga kwira nitugithi gwitu waingira kwao wanja kuhunjeria fathaini ru na nigukinya mwakinya uguo wakirwo baba uyu niwe JJ ni urahikia na kiakura sweetheart uyu niwe baba ndaikio kara kwaro ta baba ni witikitie mwathani ni Jesu ni arakwenda ngoro yaku ni unete Jesu ukajoguruki kwene atirere ni uyaine na Jesu ni aragwita na ni fathaini ru ndwambe ukirie muhai nari urathimirwo mwana wene. Nurwana ndumeho maigiraga mukawa na ni mukawa wa public maigira mathi kona emwe metie irio manyitana Jehova Ngai irio ici mukawa no mathina mau mokagira andu mataigitwo levels ndaheirwo lift nie ni ngari ya mundu na mari andu atatu airitu eri na muthuri umwe kumbe mari ma sister no na watwaraga ri father na hendio witikire twari naguo wari wa wana to tutikitie gutire dini ingi honokaga tiga ithui na tutikitie andu aria giothe magatonya kwa ngoma magiukirira andu acio ni ngari-ini yao na ni kuraura na ni lift iheto ndatereirwo handu ruwi-ini ndaigwire ya rugamio ndio kurete ngiro riu ukumira na niere ni ruwi riu twakorete ngagweta mandiko-ini ati mai ta wa maya niki kengegiria ndi mubatithi Gĩciara mahonoka ngeciria ni mahonokire makirugamia ngari ngero riu uraumira ha ta imagine ni no rimu wakwa ni ndathire maguru na ngiurerwo acio magithiora wega to ni wega kuhuthira mutwe akili kichwani Yesu rohoni na pesa wapi mfukoni. Character yaku meige ya mundu accommodative ikara na character friendly nduga ikara nginya no honokio wa guoya honokio scaring at anybody coming around you ginyage ukahana kerimu kia muiro tu te ginyo kiurio urorio uracokia na kiroho ukiro grace I love you ukauga God is love urero atwende ukauga Ngai ni wendo oria worio ugacokia na scripture you'll become a fool otu kama mundu mukigu. I'm talking of your character. Timotheo ni aliro maundu maingi maria Ngai atuteithia rina ringi mukuona kaifete Sunday or Sunday but one will continue to get more levels twaiganania muturire kuma konerea nginyeria ati hangeitwo mai matingithi any side mai mararuga moguo ni uria uikarite level bothi githukumo-ini achievement-ini githomo-ini wendo-ini mithire-ini yaku ya kawaida uhonokio-ini. You are a person who have levels. Your levels are upright. As I said last night on the radio, Gayeri Ephrahimu, walk thou before me and be upright. Walk thou before me and be upright. Gerera mbere yakwa no korwo uiganeire wagiriire mwina mutugo mwega ni gutumaga andu makurutire uira
Kwa mundu ngenyitwo. For example, hindi twari kesha Simba Center, kanitha itu Simba Center, hakinyitwo iritu ana akanitha. Manyitwo makiuga na hono kuna megoka kesha. Ndaconokire muno. To manyitwo ne thigari cia kanjo na borithi. Ngihurerwo thimo iritu akwa ni manyitwo ngiuma ngithie kumaruta. Ndakora makinyira ndakora ni muthigari wa kanjo ari murata akwetagwo Maina. Ngimwirire tu cio na kanitha gwakwa. Anjirire he pastor Ngai. Mati maraya. Ngumuria niki twakimanyita twecira ni guteka maratega. Na ndamoritire mwanyitwo mugekata. Ihi no kuruga matukurugamite twetereire mo witu kuguraga thwiti. Ogwo hau marugie kanjo yonira ni mara. Tondu kinyora mehumbite mana moka kesha. Oronani no ndaconokire yo natigane hara muthigari ari murata ri. Athaisi batingiaumire. Ndojira no aya tia honoku. Kejira pastor ni ngumarekia no ukorwo ino ni miko. Na hendo amwe Asha, akimara praise team, akimara ga secretary gature sara wa youth ga engineer youth. No ne thoni theri hari character. Faura kira Timotheo no menyagirire character yaku ikorwo an example. Yes. An example. Character niwe hea mundu kirathi. Character niwe tumaga mundu ateterwo ginya ni andu matamoi ginya ni uraigwa mundu ekito andu makauga atakihana ni kora andu mahana kiundu kora andu mahana kiundu ati angika ni mekuga kai we no we oharako atiwe weri ogwo kurerwo ni aha na kora andu makiuga sasa ucio ndangika ogwo ucio tiwe. As you go home today, this evening, diogeshira gahoro maundu mautwaria. What you talk, meareria yaku. Number 2, character. Ogo wakina magmere tu na tutakita magmage. You start becoming rich. No aja gutonga mutwe, no aja gutonga hakiri, na negwenda gwitekia ate anywe amwanyu mutigatonga muri akuru. As far as you are in priesthood churches. Yes. Moko ja gutwarithia ngari cia nyumwe yuthi, moko ja gukorwo na indo cia nyumwe yuthi. Na mutiko hika tondu wa thina. Kai chika kinyaga mundu akaja kuga riu nio uri ongiuka Ngai. Na hendo areciria ati mundurume wa hika thina no wathira. No ya mama koma kenda kuigira mundurume murigo. Teru ni ndenda Ngai he muthuri mathina ma majerere. Nigetha muthuri ucio arutaga wira 24 hours. Nderarire mamu anyurira marari gukoma diboras ndamera kuri athuri Ngai oete makahuruke. Tondu wa mathina mari igiriro mutumia ore nake nyumba. Ngai akarora akona kuhe kihuruko gitathiraga. Nigetha ndeki tondu ndona andu ni marurunganire. I want to give you this as a parting shot. Korido Ngai atakaheana na korido atakagura nduka-ini. Kindu giothe Ngai igite system-ini ati gike kirumirire giki gutire hindi giki gikaruga giki. My parting shot. Miracle. Tauga miracle. Miracle. Tuga na gikuyu kiama. Kiama. Wanyita kiugo kiu? Yes. Ciama ni irio cia ciana. Ciama ni irio cia cia? Mundu mugima ndaringagirwo kiama. Mundu mugima ni responsibility atekaga. Ciana cia Israeli ciaringagirwo ciama riria cietagwo ciana cia Israeli. To ciarĩ ciana cia Israeli. Kuma Misiri nginya Kanani marĩ ciana cia Israeli. Na marĩ ciana tondu andu aria maciarĩtwo matakĩrĩtie mĩaka 40 nĩo makinyire Kanani. Gĩthikĩrĩria haha marĩkia gũkinya Kanani makĩgaĩrwo mĩgũnda na ituamba na ithima. Ngai akĩrũgamia mana matiaurire rĩngĩ. There was no more manna in Canaan. Did you hear me? Yes. By the way, time cia thira hindi na riu ndatheca oria ndaingira ni time ya thira oria riu ndatheca ihubio turiteme he handu hakinyaga miracles in your life will never work on ogihoerwo igirirwo moko. You don't need miracles. Na inyuothe haha hatire mwana haha hatire mwana na nikio mutari shukuru. You are all mature. Ayo muri andu agotake responsibility na turarire na inyo ginya go support kanitha ona bia cianyu go support na time yanyu taru ni oru muno ekoro wi muyuthira ni hindi wa ingira wa ngora guku. I wonder where you are kana wiro ri kukiruta gotuku omenya ni nyumerire ino rotha mugwanja na tha igire ni ngukirite ni undu wanyu. When you reach Canaan there will be no manna.
gutire mana makaura ringi wakinya Kanani na ndacokera ringi Kanani gutire mana ni mahindi omwe wana-ini mugithie ona roigwa maretwo mana tondu makurio ni ciana ni mana no mwakinya Kanani we ona yo mugunda we athie Kamuru we Ngoikwa we Ikino we Kaimbaga andu mathimaga iru uguo kumani na hau mugwe mugunda mwanjie kuhanda irio iria muririaga no Ngai ndekumuhe mana ringi na nio hatire murutwo na nio mariheaga Ngai inyo riu ninyo muriheaga Ngai hatire murutwo. You should know that there is no miracle will happen to you. Don't think ati ni mutumia ne gukora na muthuri kana uko wewe na moko na we mundu mugima. First of all, be responsible. Na nagetha kiundu giki gigikoini gitu kiahe niki uratigira jeshi niki urauga niki uratiga kiroho kiu ya kuona hingo ciothe you'll be given that nagging spirit ekohera in your lives. You become responsible. Do you want to be here on Sunday? Yes. Will you make it early in the morning? Namukenda tuthina bere kuma hau. We shall start there. Na twathi na nywe Sunday igire to break to the igire. Most of you mind cia ona igocenjia. I told you I have come a long way. No na thaici ni njui kure andu makuma macenjetie. Rora muceraga nao. Moca maninangania kuheaga horo wa mademu. Moca maninangania kuheaga horo wa maboys. Kuheaga horo wa arume. Ni okuraga irabu ria ihana. Ni okuraga kuria koinagwo wega. Ni we muini muna wa man gita ni wathameire kuna. Riu tingani raina kuna ni we wi kuna. Riu hindiro ukajia kumenya mundu toyo gutiro ndwangideithia naguo uyu. Na kwi ndereti cietagwo cia iheti. Citari ndungikuo itari value ngikuongerera. Ona Biblia urage no cio wena hara itari gitumi no cio mutune maitho no mundu rothe turaga tengenaniti na divei. Time is gone. Wa no thire rahavu mundu anakinya age yaku ndokasi mundu anakinya age yaku ti age ya gutorwo ranji kugurirwo pizza. You are beyond kutwaragwo karia pizza ukagurirwo mikebe iri anga itagwo ndui guarana igire cia karingo guarana igire ithatu ugoka ohana uguo kiroko ugokira ohana kimore uguo rucini. Onako gutiro ndurekire. You are just wasting your time. You are wasting yourself. If anybody is in need of you, like a mundu cia kuhe duano mundu ngikuhe duano getegere thamaki niwe mundu ro kwendete ukira mundu ngikuhe thamaki. A man who can come in your life mukiaria kuria my dear wendaga gwika atia nyendaga kwambia wira wa kugira matunda ngirehaga maumaga bia cigana ngiri 50 wena cigana 20 gira thate rucio ucio niwe mo no ti mundu okoro kuria ki unyuaga na ki ngoko wendaga hehu kana hiu engarange kana yetherukie ukuria cigana matumbe ni uria nagiria na cabaci no uria ndengo hamwe na mboco ucio ni muguruki. Message. Let us stand. Rekei turugame ni undu wa appreciate our bishop. Let us appreciate him with a good clap. Let us appreciate him in a better way. Kama tumebarikiwa, tumpigie makofi mazuri.